Ndingetikira ona tangihota kwenda mundu tangienda space gaka najipenda sana hapo sasa. WCW to all the women out there, sawa hard worker and in here leo nyuma listine ya hard working ladies in the society. Shaina wa LNT yo Gai wa matwini hard working wanda gwika atia list ene gwatara na jatara ile haya list hard working ladies out there. Yes, in the list that I have tokwambia na number 1 in Mount Kenya region. Yes, na kira ndatumire ndimwikira na bemwe madam uyu ri ne kurigwo aruta wira ri tondu ona mo agikuhurira thimu ndarikagia kwaria oge mumagaria uguo te mwarangie ndarikagia kwaria. In the list number one yakwa ni top list jegerete baby T True. Muthoni wa Kirumba. Why tare utondo ira ne try na ha basement ri na ndurarekagia ng'ano ri mande twatindire nawe nginya ndegwa njiro akwira ndathie Muthoni ndegwa njiro ataimaga haria urekirira full stop auga ni arathie nayo kagwikira full stop twatigana ri ira na iyo ri thiko igire tu ndona ati ni ucutite nyamu thaka muno ucutite ya maretwo superior lights na ucutitwo wega pio yo tire yaku ya thimu tairia cutaga yo ti ya thimu atenyitira atokera Soja Harrison etagwo Hannington hando nebu nisikie kamera kidogo nionge yo neronekana kindu gibange ngakuhe list number 1 muthenya ungi twatigania nae haho tuku rucini wira video ya dabi na kwena riua ne popoka wapokire ocutaga tuku mukiuga nyumira inywe mojo muno kongera ri mukiuga nyumira ngathi gukinyua ngiobago ni arume anyu nitwahera we are sorry ate utiro roke nduta ndaimera tiga kuya thuri ene na kuigwo na kumbwo na kuhinda kunyua na nikakiuga thange kuhandwo ngano gwito kuhandwo ngano adawo murathina thia gukerora kuya thuri ene ugu ni wirutanagirio ndoke iguaga andu aria ingi gicunguruma makiuga list ino ri you have really come fast tondu nona tarukuma riria wirega ugithie kiria ndiro rari US na UK ona guthie gwaku gwakirio wira ndakuri indo iria wapakire akago ni urekera mukonda ndiye thiete kumbwo ndwathiete kumbwo ni wira mutu wa Spencer nguo cia Adequate Savaris indo nyiko ihureti hau LNT we wari biacara wacoka ri wokire nikio harurukite na guku ndabi angahe na ageni urarehete itiraigana na mbembe ira nyitagirwo ni ndama riu ni oka namba 2 no amu overtake amana ikarirwo no ngociane kirathi ni maathana kirathi ngociane arathoma aiga kirathi no araposti gukira mundu sari kirathi igera nicio kayara irathi muine na nä maretekire kå ingä na thimå exam room atä we na my emergency no ete gynecologist wake any time akare kå ikare na thimå na emergency he nduka araka gä thå ra 45 atä na emergency he nduka araka na Ivasha rä u maå ndå mothe nä ma Ngai å kä igua arathomera kä nä nä anjä rire na igä rie na kä rathi nä nduta wä ra kå twä na Erikomondi na Erikomondi e mä tambo-inä ndarareka ngome arenda ndä må tware kwa macani ma LNT ngamå re kwanza shuti ya gä thå ra 45 ya ndama kwanza nitafute mama mmoja wa majani alafu nikupeleke kajira nimeona kalaiko ameta kalaiko ngamå ra iko na ra bore ngima ya Spencer nä tå gå thuthuria
ngima njega ngimera gucanjamura kiriu ngimera ingirana na gacayu wega kiroko ta giki kiomuthi ni ngima ya mutu wa Spencer kanyiterera to hau tondu mutumia uroria na Charity Wangeshi aroria enewe muso uko na account ngapi za TikTok? I can see 2 to 3 na shidwa ni kama gani. Sina account hata moja TikTok. Yes. Niko IG na inaekwa blue tick na niko na FB na iko na blue tick. Iko na blue tick. Yes. Sina account ya TikTok. Usikoniwe. Natumiaga ya Jackie kuangalia kuchugulia rarely tukipatana. Jackie wa Leile. Yes, iko na sina account ya TikTok hata moja. Yes. Be warned. No aria mekiraga iria mareia. Ni ngaruta wira munene muno wa gutinda kwa miri wa weru. Tukimahanga. Acio mekira ni ciakwa. Ndi ya kindu kia mundu. Andu riaga thigino ene. Onengeaga. No ngathuria cio mugaga. Ngahara kidogo. Gutiagaga maundu. Ciathie muno ngaria ya Roja. Yes. Ya ritari. Ngima ni ya Spencer. Ngima njega ni ngima ya mutu wa Spencer. Wona wathie haria nduka-ini ndugetia mututu. Etia mutu wa ngima wa Spencer. Right. Nginya thaa ici turaria nawe gikone gacai uranyua no urianirie na mutu mwega mutu wa ngima ya Spencer. Ugo wathie nduka-ini ndugetia mututu etia mutu wa ngima wa Spencer Premium. Ni wanyua cai toyo ndirakuda nguira wa jinja nigetha ndikore mimero. Skymart Supermarket ni marakongwera miaka 10 gukorwo magikurehera utungata mwega na mena branches 14. No wega nyambe nguthirirekerie accounts ici kana branches ici meka yole kona me Umoja branch hare hakuhi na Chief's office me tena branch me Market branch me Moi Drive branch me Molen branch Roiro branch Kimbo branch meka Wagware me Matasia Mlolongo Emali Tala na kodogo gwetwo Kutus. Ni wega gukwira ati riu wenda ohoro wa fresh groceries kana groceries yes household items electronics ona ginyagia indo ciothe ungibatara cia supermarket marenda gukwira riu mena discounts njega muno magakwira mahinguraga kuma themo cia rucini ginya thaa 4 cia utuku ko waingina ni gukigura mutu ucio ndirakwira wa Spencer na indo iri ciothe tukwendagiria guko ginya macani ma LNT na whatever ciothe ukagura thiini wa Skymart Supermarket. Top Care maratwira atia? Top Care Lands Kenya maratwira wona wenda mugunda wenda ngundu kundu kwega kundu prime araniria na Top Care Lands Kenya wenda kundu uretekerio kuigirira deposit balance ukarihaga kahora kahora ugiakaga ni kuria gwa Top Care Lands Kenya. Kwaraniria na Top Care Lands Kenya hura 0708 00009 0708 00009 kana wekinyie kuria Ruiru Greek Towers. Penina Wanja na vile tuko followers wengi tukidhani ni wewe wa Kerumba. Nijua mnisikizangi mimi nawaambianga sikuangi TikTok. Ingieni ile ya Spencer ama mfuate ya Dama. Na ama munifollow basi. Dama ni anakuaga huko TikTok. Ama mfollow huyu ako TikTok. Chef Gadhemba. Stacy uko TikTok? Yes, uko TikTok. Stacy wa digital na ni mmoja tu yenye haina caps pia. Yenye haina capital letters, yenye iko na capital letters si yangu. Sasa watatengeneza hiyo iko na small. Inafanyagwa boutique. Inaletanga pesa? Labda ukienda live. Ya tap tap. Mirodhi ile ya Githaiga ya Mirodhi na masamaki na makofia. Haya tutaingia Mungu akipenda. Ingia tu unaweza pata kakitu. Haya A B to Z maratwira atia? A B to Z maratwira atiriri. Giki ni githomo kieru A B to Z mareta muciari mwarimu na murutwa magakwira ati kwina njira njeru na ya kiriu ya gutuma mwana waku wa secondary school athome makiria. A B to Z Edu e-learning kuma Rodachem Education Limited marakwira no ni online platform mukuno no thome mathabu githungu githweri biology chemistry physics history geography CRE na ingĩ nyingĩ na ni guthoma urabatara ku download A B to Z Edu app kuma website yao niguka ndeto makiria nigetha ngutaririe uhoro wa A B to Z Edu learning. Negera namba ya thimu. Namba ya thimu yao ni 0711 762 521 0711 762 521. Ate kuria kwa AB to Z tora download AB to Z Edu learning. No thome online. Yes. No download app yoretwo ABZ Edu app kuma website ine na no install computer ine oguo tu ningi mena mafacirire maciringi 400 o kiumia magathoma mwe group ya arutwo aria mwina o secondary. Very good. Ino nende tojaga kuma Rodachem Education Limited. Asante sana. Ni muthenya wa WCW
Kuzo wa shishiria hana cai. Erageithio ni Churchill. Churchill. Churchill arenda guka njorua ya kothi. Ngamwira atige kwagarara aria meho for now. Churchill ria muri. Churchill ria muri no utige gukihura thimu maita maingi ni twakugeithia. Araburaci kinya tweco. Araburaci. One maumagira thaa 4. Maumira riu arenda guburaci kinya riria turika atia. Eka ngoko ni baithe ni mitamboni. You on studio? Eka ngoko ni. Oh, you my darling. Kumwande. Oh, they are shy. Monya mono ira thina. Gweta you my darling. Nera menyo you my darling. Ndio yuria gitete kwanja. Ngai. Eni. Gitete muno ikamba-ini. My cousin, my own cousin. Wetagwo Mucioka. Mucioka aruta wira wa miako na ni arengirwo guoko. Athiete guthondeka thitima akihurwo cuku akirengwo guoko. My cousin. Ni mtoto wa mama ya sister ya mamangu. Riu ri magiaka ri muthenya wa ira ri makiurura magiaka ri. Mucioka arona mbeca ingi nengi na makonia 14 million. Irare 8.6 million. 8.6 million. Yes. Guy. Na makonia. Jesus. Sigetwo hando. Our own cousin. Aroya. Aistwara polisi. Ni kilimo. Kana ne chendera tiro. Kana maroria kana ne tumu. Imagine arayo ngiri 15. Borithi cio riu cieko. Borithi ona cio ri. Turacokire kumenya mbeca kuria ciumbaga. Hwairi nigo mbeca ironekete muthenya. Hwairi utuku ri tugithikiriria mohoro ri niho turamenyire eCitizen ri ina irima. eCitizen ri ginya ekia mathabu mathi gwika mathabu marakoria eCitizen ri ina irima. Ngai. No uguo turihaga mbeca maundu mothe ma thirikari motungata. Ici turarengo. Ugo cikiraga na haure kumbe niko kwa igwaga ikaingira ikonia. Ikonia ri huherio ri ikamba-ini. Ici guraga mboco. Gwiciria mbere irago wa Murang'a. No mbeca citu. No mbeca icio rihaga. Ukariha motungata nginya mai migration na andu. Tigebatie kurumirwo mbia citu. Na menya munene ugire motungata mothe ma thirikari mekirwo eCitizen. Andu waigire. We mwene akiuga motungata mo. Ndamenyire kwena mito ihinguriire. Ate cirathiaga muhuko-ini wa mundu. No ndora ni maraconora munene muno. Imagine. Kuratuika mbeca ciikirwo. No akorwo akimenya uria kurathie. Intelligence. Ndigwiciria intelligence ni ramenyaga. Ndigwiciria intelligence ni compromise tondu wa riri. No imagine financial iya yathi gwekwo ri auditors munene muno wa thirikari o wetagwo ta mutumia wa Bishop Ben mutumia ucio no orekire ithabu aka ithabu ara notice 2.9 billion ni iraga he andu iragwa kihoro-ini. My cousin araciona aracokia borithi. Akoyo ngiri 10. Ane araheirwo 15,000. Ni gucokia. Ucie ciaro ya cigana. Ego tahia. Alo kijana umebanyaga simu nzuri sana Chukua hii 15,000 wende hospitali. Tulio hauri. Ona intelligence urauga intelligence ri. Twi hateka-ini ta bururi. Ngai.
niki na niguo ndiraigua ndimwega ndona ndina adequate safaris guku wewe ona mako safari wona mako ruria niguo ndiranunga ngemi Australia ene ngi Bali yes ngemi UK turanunga uguo safari turariguo ni riku tuguthie ona ni hindi ndirahanga passport ndungendigani na noigua mbeca ciaku wekera kuri iguthie igua andu cikio igitwarwo githomo-ini ma na no imagine taru ri kihitaitano kiria kirariho ni kiraumirire kwena kihitaitano kia the most corrupt departments in this country kihitaitano gioka ri traffic police ni marageririe me namba 3 at least nimacindite Kenya police niwe racindire niwe tongoretie corruption borithi Kenya police Jesus kuratuika niyo top 10 niyo i haria namba 1 namba 2 twina NGAOS acio ni ariku twina Department of Lands ya migunda twina KRA twina NTSA twina immigration kwa citizen twina National Registration Bureau National Treasury ona treasury corruption guy rioho haya riu eri egeretie ruarorania ciothe kuma time ri traffic athi ya Kenya mwitagwo NATO NATO sorry NATO NATO Stacy itagwo NATO NATO ri no nireciria ni kuga ni aciana ona ngucia ni hoturi riu na ino ri tutire twakorwo twi part and partisan no ni tuigitwo ni twambateirio kirathi undu tuheagwo matharaita ni thirikari yake ya US na tugakena muno tukimathaithaga riu Trump ri ni atumite athuthuria kai me guku moke guku thiko 90 to 180 days makoma kimucokeria report ya kwika atia kwa tuika riu ri ithuĩ no tweherio riu hau haya ni ati turahũthĩra turamurikwo Ngai hena senator uthiĩte kuo agatwara mateta arauga tu ithuĩ twĩna thĩna tondũ no gũkorwo matharaita maya rĩ nĩmo tũratũmĩra kũhũrana mo andũ a protesters kũraga ciana atĩ na matharaita maya rĩ atĩ no gũkorwo nĩ tũheaga kĩrĩa no Sudan mabara no ririkana gwatuĩkaga nĩ tũrasupport Sudan mũno na gũgatuĩka he itũ yo no kũu rĩu kũratuĩka nĩ gwĩka atĩa kaĩ kĩndũ gĩkĩ kĩrĩ nene nĩ kĩnenehire twambitie gukinya na kuu ti kwega ta makaruma tumeta 180 days makorwo magicokia report na menya ruto ngeimwo mecinga ne twathina tungeimwo miru mecinga yo ya goro support yo tuheagwo intelligence yo tuheagwo nginya guthuthuria riu nake rigejie na kuria ri arona nwe hakuhi arona ri arera Kenya ndecire ni BBC documentary iria monire uria ciana iroragwo kai Ngai ni ari turihaniria tamaka riu munyoro arauga atiriri arera Kenya wona andu acio UK moka na US ku bururi-ini wanyu maheide to merei uria kuhana mutikahithiririe ona ki ndokinya bururi ucoke mukaro munyoro iga researchers acio moka na investigator mahe ihoro mweyumirie ikwa weingi merei uria bururi waikaire tutingitikira bururi uyu uthi kuria waturaga na thina mai then we are on the radar imagine oh my turarorwo u haya oro cio reta thira umenya twatunywa matharaita arabu ana to matharaita okay tondu riu ona araugaga ati bururi uyu utuikite riuriro ria mikora haya Al-Shabaab haya na acio a Sudan ati bururi uyu andu aria mabroketwo guthi mabũrũri mangĩ moragira guku haya riu kũu nĩ kunanga watho ũcio wa NATO ndangĩriganĩrwo nĩkĩ rĩu 90 to 180 days haya bũrũri ũyũ witũ wahota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mia anake ndagwĩciria thĩna ũyũ wothe harĩa ũrokĩra
They know you. Have prophet. Ora ugite thine gathira tariki. Nicio ici. Auga ari coka kiuga akirico kwa kiuga ndari serious. Akenya marambia weka to comedy. Turabatana nake oguo. Ararakarire. Aya. Araugo. I warn you Kenyans. Don't try me. Aya. I destroyed Haiti. If you don't repent, I will destroy you. Ne grace atohete. Aya. Prophet. Aya. Arauga atohete grace. Period. Oko mutu ikuhera. Na mutiga gutira mukimugweta. Gutwikora arekire Haiti. Oko mutu ikuhera. Gwitia mwaki ta Elijah. Ari tuoyaga Ngai. Arauga turoria atiriri. Na tuoyaga ona ithe direct actually. Directly to God. Turoria atiriri. Ndetie kuu acio corrupt etiria acio. Aragitiria content creator aki. Ona aria aramakia ri. Eso ndara understand content. Ndara understand content. Hena mwanake ugete na ndaruta ciake. Gwĩcia no aramurakaria. Ni na andu aramakia na akangenia ri. Ni haha andu aya ruraya tumayo horo. Niguo wa munyoro araugire. Moka tutigakire na ndeto. Ai kore undu wonire hindi ya maandamano. Nduci nyamaze. Reciere opposition tigare opposition ya Kenya riu ni nginya maitho meguku. Nginya ona aria meko ni marorio. Tutikenda guthii uguo muno tondu no menya tourist guku tari ni hindi ya musimu wa riera riega. Ni hindi mokite. Ni hindi meguku na gwi mbeca nyingi muno. Nikio kwi Ministry of Tourism. Yes. Ni Ministry ya Tourism ikoro ndiri bata ndingiri ho. Ngitukanitio na ya immigration kana iyo ingi. Koguo ni mekire riu ndware no horu arakiaririe arauga riri ndware minister wa SHA egwaca aramanya cia ruraya ona ndai ru cia ruraya arauga ni ena thina muingi muno ni aremetwo ni kunina shisha Akiinuke wira ucio nekero mundu kota kunina ati andu maranyitwo makigucia shisha matore igotine makarekerio tondu gutire watho wa kugiria shisha au gathirikari emuteithiririe ina jatagia kuigwa thirikari egucokia ati horo uyu wa gukorwo merinda-ini riu ni ehuri githuri muno na gathurikari atikega Trump kare kang'eng'anaga na mundu uria wa Russia akana na North nitago ni Korea kana ni naku bio na Ukraine riu agatiga kwihurura githuri na no menya ndungibicana ko tone ko gatuhea micinga igage kuima aratiga tutuima kare tiga kuguthirwo githuri na atagata koroge top wega gati coffee no amenya kara thitwo gutu enderera muno kuigua uria magucokia kana ni makwihura githuri bata message igicokio ndoni matigakorwo me hau tondu ndoni ni akwihura githuri na wathuka mathia marima ni makora village ayoka kayore makiria mara kuma muciĩ munene wa Kenya